Agĩthũrima ũbokeri wa bataraitha ya thogora ũrĩ thĩ iganda-inĩ cia ETG na Yara mwena wa Jomvu kaunti-inĩ ya Mombatha, mũnini wa President Rigathi Gachagua anyitĩrĩire atĩ mũbango wa kũhũthĩria arĩmi thogora wa ũhandi kĩmera-inĩ gĩũkĩte nĩ hĩndĩ ũreyũmba ta ũrĩa wathugundĩtwo kuma kĩambĩrĩria nĩ thirikari. We have discussed with the companies that have been given this order to change their timelines and have the deadline to supply the last bag by 15th of March. They have agreed, and we are very grateful to move into day and night shift so that we pack more fertilizer. Munini wa President ahinyĩrĩirie atĩ mũbango wa thirikari nĩ kũnyagia ngũnia mirioni 6 cia bataraitha ĩno rĩrĩa arĩmi mareharĩria kwambĩrĩria kĩmera kĩerũ. Rigathi nĩ arugũrĩtie thabarĩ ya gũtwara ngũnia 17,840 kaunti-inĩ ya Naikuru. Mũrigo ũngĩ wa ngũnia o ta ici ũgũtwarwo Webuye kaunti-inĩ ya Bungoma na kaunti iria ingĩ cirĩ ithabu-inĩ rĩa kũgunĩka na bataraitha ĩno kuma mweri ũkĩte nĩ Narok, Uasin Gishu, Trans Nzoia, Pokot ya ithũĩro, Migori, Kakamega, Bomet, Kericho, Elgeyo Marakwet na Nandi. Mũthia-inĩ thirikari ĩhinyĩrĩirie atĩ gũtirĩ mũrĩmi wĩyandĩkithĩtie ũtakagunĩka. We ask all farmers to take advantage of this intervention by government and purchase the fertilizer and apply to their farms so that we can increase production from barely 10 bags to about 30 bags of maize. Bataraitha ĩno ĩharũrũkĩtio thogora kuma ciringi 6,000 harĩ ikũnia nginya ciringi 3,500. Na hau kabere arĩmi amwe maracũngĩrĩirio kũrĩma matekũhũthĩra bataraitha, ũndũ ũrĩa ũracokagia thĩ ikĩro na ũingĩ wa magetha, na he arĩa maratiganĩirie ũrĩmi nĩ ũndũ wa thogora ũrĩ igũrũ wa bataraitha, no mwĩhoko wao wa gũcoka tĩri-inĩ warahũrĩtwo nĩ mũbango ũyũ wa thirikari. So we want to say as a government, we are committed to reducing the cost of hunger. And we'll do that through increased productivity, and that will be achieved through subsidizing the cost of inputs. And that is exactly what we are doing. Thirikari no ĩrĩkĩtie kwĩrĩra arĩmi atĩ thengia kũmahe bataraitha ya thogora ũrĩ thĩ nĩ kũgathĩka mĩtaratara ya kũmathomithia njĩra cia ũrĩmi wa kĩrĩu na kũmatambũrũkĩria motungata ma maabitha ũrĩmi itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ kwĩna magetha maiganu na kũimbaibia ikũmbĩ rĩa bũrũri na irio mĩthemba ĩtiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.